Asante sana nĩ gũikarania na ithuĩ. Njamba ĩrahe mũndũ ũrauga Waihũra na Njenga no mũnyonere mũndũ kana NGO ĩngĩtũhe mĩtĩ ya kĩndũire 25,000 na mĩrangi 5,000 tũhande njũĩ cia Mũtoho, Thara na Lower Sabasaba. JFK Nyemo, asante sana kuma Lower Sabasaba. Ngatho nyingĩ mũno, at least nĩ ũkona mũndũ nĩ arenda, nĩ magũkĩenda ũndũ wĩgiĩ mĩtĩ. Ũyũ ũngĩ akauga Njeri kuma Embu, ndĩ mũrĩmi wa mbembe na tũrendirie mbembe na hathara 1700 nginya tũraremwo nĩ kũrĩma. Kaĩ thirikari ĩtangĩtũhe mbei ya 3200 yone tũkĩrĩma ng'aragu ĩtuĩke history Kenya ta ũrĩa ũkugĩte. Agathiĩ na mbere na kuga thirikari ndĩrĩ na bata na mũthĩni tondũ ndĩngĩhota kũruta ndangĩhota kũruta kitu kidogo njamba ya wĩra. Ĩ twĩna Kennedy Nyaga nĩ kuma ngwatanĩro ya athĩi ena ithĩi nini cia mũtu, na ningĩ twĩna wakiri Charles Munyui, na ningĩ Professor Shira kuma anakorwo thĩinĩ wa Inorero. Andũ aingĩ twambuge kuga rĩu atĩ thirikari ndĩkĩrĩ na mũtwe na kĩmũrĩ kĩmũrĩ ndũĩ nĩ university, no rĩu thĩna mũke twĩ broker nĩguo tũkarĩaga kanyamũ. Atĩrĩrĩ Kennedy. Yes. Tũgũkũria kĩũria, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na devolution conference rĩ, nĩ mwarĩ na tent? Yes. Ĩ tondũ hena kiugo, ngwĩciria nĩ ũkuga comparative advantage, atĩ kwa mũthuri wĩtagwo Kĩmemia Nyandarua rĩ, ena iria, ena mboga, ena kĩ. Kwana nok Njenga to riũa nake agakĩgĩra nake akarehe ng'ombe kana cia kuma Laikipia. Maũndũ maya nĩ mũkoragwo mwĩhokana tu mũrenda kũnyita minister kũgĩa na mũkohoro, inyuĩ muone mbeca mwage kũrĩha tax, tuguo mũhe wa witũ mũthondeke mbia mũndũ witũ. Ĩ tondũ rĩrĩ kũndũ gũkũ mbembe ikĩrĩ kuo, no nginya mũgĩre kuma na nja. Rĩu tageria gũtũiguithia, mũndũ witũ. Wa rĩu ĩ reke nyambe njarie ũhoro wa devolution, ũhoro wa county, the way roho yakĩario haha wakiri oiga ũhoro wa kĩrĩa. Now niĩ kahinda karĩa ngoretwo ndĩ side ya Kiambu, in actual fact ndirĩ ndona even ka initiative kanini gathondeketwo, mũndũ ta gavana kana CEC wake wa agriculture. Ũkoretwo na kĩganda ta mĩaka igana ũguo? 7, 8 years. Na kĩrĩ o kũu Kiambu? Ĩĩ. Koguo na wathani wa Kabogo mũtiaririe? Hau wathani wa tũtiaririe. Mũtimwaria? Tũtirĩ twaria. In actual fact ona ũngĩmoria nginya CEC ndangĩkwĩra nĩ ithĩi cigana ciĩ thĩinĩ wa kĩ Wa Kiambu. Wa Kiambu, he can't. Nona so no mwaka the kĩrĩa county government it take the first step to bring us, because nona rĩu niona ingĩthiĩ kwĩ mũndũ ta governor, maybe you'll feel like wewe mũ biacara nĩ mbeca ũrenda gwĩka atĩa, gũthondeka. So tũtiganagĩrio ũguo rĩu o mũndũ einie. Mũndũ erere. Ĩ, o mũndũ erere. Ĩ licenses nĩ mũthĩnanagia mũno? Licenses itirĩ akĩrĩ mbeca tũratwara ĩyo mũgũthũmbũrana nĩkĩ na nĩ mbeca ũragĩtwarĩra county? To gũthiĩ tu ũgũthiĩ moke marore kĩganda gĩaku makwĩre gĩtũhe 40,000, ũhoro ũthire, mũrĩkanie hau mũgakĩona nao next year. Yes, ũhoro ũgathirĩra ha. We ũkarurumia. Niĩ rĩu ndithũrũ. Ngathiĩ na ndithũrũ kĩranga shaft gĩkahũra, tũgathiĩ na mbere. Marori makambĩrĩria kumĩra bara. Marori but you see, the first step nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ, the county government should take that initial step, the first step ya kwenda atĩrĩrĩ, ũkaitwaranĩrie inyuĩ athĩi arĩa mũkoretwo mwĩ in the county. Then kuma hau atwĩre atĩrĩrĩ, okay, fine, nĩ mũrĩ na problem ya mbembe, then the governor can talk to another governor ũrĩa umĩte kũrĩa kwĩna mbembe and we see how we can do what we can work together. Nona but now it becomes very hard tondũ no mwaka ithuĩ athei tũthiĩ twĩyethere mbembe. Now andũ aha, there is a problem, professor, na nĩ ngũkwĩra nĩ ngũgũcokia thutha hanini ũhoro wa post harvest, and I think kũringana na niĩ ũrĩa mũthuri ũyũ oiga ĩ, that's what we all know, there is losses cia post harvest, they are very high, na nyamũ icio nĩ tũgeretie gũciarĩrĩria in so many forums. Nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa the losses, they are huge losses. No. In actual fact ũngĩrora deficit ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩ-import mbembe ĩ, it's almost equivalent to the losses, the post harvest losses. It's Ĩno 30%. Ĩ, Nĩ ũrĩa atũma njurie atĩrĩrĩ. Losses nĩ iria irĩtwo nĩ kĩrĩa, nĩ mbũcaĩ, Nĩ kana nĩ iria cina cina mold? Nĩ ndĩrenda, that's what I want to explain. Nĩ ũgũkora, for example, like mimira no hũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kuma from North Rift, anjĩre ndĩna 1500 mbembe. Ngũnia. And so ndĩrenda kweheria broker, koguo ndĩtware arĩ niĩ tũndirũ na mũrĩmi direct. Direct. So one of the things ngwĩka ĩ, ndingĩgũra mbembe icio ũguo, no mwaka thiĩ na moisture meter yakwa, because ndingĩthiĩ kũgũra mbembe ciĩna high moisture. Rĩu they will force me gũka kwanĩka mbembe icio. I mean, it's a tedious, nĩ wĩra mũingĩ, na niĩ Ndũrĩ ndirĩ na na bata mahinda wa macio. mbembe, ndirĩ na mahinda macio. Ũcio nĩ wĩra wa farmer, anyenderie mbembe ina the Ũgũka correct tu moisture. ũthĩe. Ĩĩ, ndĩmĩkĩre harĩa mũtume, I give it out to the distributor, distributor aneane kwĩ consumer, ũhoro ũthirĩre ha. But rĩu nĩ ũgũkora mũndũ ũyũ nĩ anjĩtĩra mbembe, no ndathiĩ na kĩrĩa, na moisture meter yakwa ĩ, ngathiĩ ngakora the moisture is quite high. It's very high. Ũramĩkora, ũkamĩkora ĩ 17. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ? In actual fact, the best one is around 13, 13, 12 there. That's 13, what 12 and tũkoragwo. below 11 is the best, maybe 10, 11. But No, rĩu rĩu from 17. 13, rĩu ũramĩkora ĩ 17, rĩu amĩkora ĩ 17, of course ndũngĩmũgũrĩra na bei ya the current prices, tondũ mbembe icio ona wagũra nĩ ũgũka gũkũ kũcirutĩra wĩra mũingĩ mũno. Kũmithia. Ĩĩ, tu mũtikũiguana, tondũ rĩrĩ nona ũgũkora makunia apakĩte, but you see, by the time mbembe icio wacianĩka ĩ, nĩ ũgũkora ĩrarĩ 90 kg, nĩ yacoka to almost 85 Nĩ or yahũtha. even 80, nĩ yahũtha. Na wakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩnyongerere kiro 10 out of that 90, ekuona ta kũmũiya ũreka atĩa. Wa mũina. Rĩu ĩ, ũgakoraga we as millers would rather prefer tũndirwo na kĩ, na middleman, tondũ ũcio Broker. ĩ, broker ũcio nĩ egũthiĩ athime, akorwo moisture nĩ it's high, nĩ egũka ombithie. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ oke nyamũ ĩyo, I check in my factory, the moisture is fine, niĩ ndĩmĩikie ha. Aya, that is one. Two, ũngĩrora like now, this time, for example, rĩu haha tũrĩ nĩ mũroiga, mũkoiga kwĩna farmers mena mbembe matiahotire kwenderia thirikari na matirenda kwenderia millers. So what is going to happen? Mbembe rĩu nĩ kũ-importwo. For example, I'm sure by the end of this week, kũringana na ũrĩa ndĩraigua, Meri ĩrarĩ wa end of this week, 2 million igũkorwo gũkũ bags. 12 million. Actually, 12 million. ndĩraiguire CS yoiga atĩrĩrĩ, we need to import 12 million Is it bags. 12 million bags or 12 million metric tons? I think it's bags. I heard something like that. Hena mbembe ciho cia SFR, among that hena cia millers, hena, I don't know, there is a way he did it, eh? Na kũheanĩtwo windu yake mweri kana? We don't know. Actually, I think the cabinet is meeting tomorrow nĩguo maratify. Nĩ mũnene nĩ aroiga ndarenda gũikia kĩaraho ũhoro wa mbembe nĩ mũhiũ. The CS Kĩũnjũri nĩ aroiga haha nĩ ndĩrorĩra, reke twĩyohe ithuothe as a cabinet, twa decide yũke. Gũtuĩke nĩ cabinet Eh, ng'ima. aga nĩ cabinet we ndarenda kwĩyoha. So we are waiting. Rĩu ĩ, this is how it is going to go. For example, mbembe icio andũ mangĩ import mbembe, the minimum time that maize can be here, ĩtũthiĩte wega rĩu, tiga iria cia meri anga ĩ iria-inĩ kĩ, it's 60 days. Those are 2 months. Okay, mbembe icio ingĩũka ciũke na mũrĩmi no etereire ena mbembe ciake ĩ, mbembe icio ikũ flood in the market. Ikũ-flood. And actually igũkorwo very cheap. Let me say cheap. We nĩ megũkorwo mathondekete mbeca, nĩ igũkorwo ciĩ cheap. He mũndũ ũgũkorwo agĩtonga. He mũndũ ũgũkorwo agĩtonga, but don't forget mũrĩmi nĩ aregire kwendia mbembe ciake. Rĩrĩa So mbembe icio ĩ igũthiĩ for another one year. And let me tell you, professor, I think you can attest to this, eh? Ũhoro wa preservation ya mbembe is not a very easy thing. No mwaka nginya tũngĩaria ũhoro wa ngunia, wĩna ngunia 2000, 3000 ĩ, no mwaka ũhũthĩre mbeca Kũiga- ũgũre nĩguo ndawa cihote ya kuma mbũca. from this season ithiĩ season ĩrĩa ĩngĩ. That's expensive. Nĩwanyita? Rĩu ũgũkora mũndũ ũcio rĩrĩa aka decide kwendia mbembe icio ona ndehere ĩ, ciĩna weevils, okay, imwe akiũra ona ciagĩire maĩ. This is Ciagũmire. where rĩu icio nayo ya aflatoxin ĩraingĩra, because we also check that. Actually, it's mandatory for millers, wakĩrehe mbembe No mũhaka ĩ, no mwaka twambe tũcheki ũhoro wa kĩ, wa aflatoxin. Koguo ĩ, Koguo nĩ ũrangiria atĩ 30% no iriũra. Actually, that's a figure even most NGOs arĩa tũrutaga wĩra nao ĩ, those are the kind of figures they give us, 30%. Even in the ministry they talk of 30, na mbembe icio ikoragwo nyingĩ mũno, na nĩguo Wenda twaragia nao gũtinia tũkamera atĩrĩrĩ, instead ya gũka gũtũ subject mbembe tũkamba gũtwara for aflatoxin, why can't you intercept this thing at the farmers level? Because it is easier. You educate a farmer the way to preserve the maize. By the time irakinyĩra mira ĩ, ithuĩ tũtirĩ na ũhoro no gũcikia harĩa tũkarunia karuta kĩ karuta mũtu. Ũguo nĩguo ngwendaga gũkwĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, our farmer is not protected. Ndarigĩrĩirio. Exactly. Tondũ farmer nĩ gũkũria akũragia mbembe. Arĩkia gũkũria rĩ, na nĩguo ngugĩte ngoiga atĩrĩrĩ, mũrĩmi rĩ na mũndũ wa irio ti ũndũ ũmwe. Arĩkia gũkũria rĩ, ndoĩ ũrĩa gwĩka na mbembe irĩkũ. Eh, wewe tu ni We agetha. nĩ akũria mbembe nĩ agetha. Ũrĩa gwĩka nacio ndoĩ. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo kũingĩra ho rĩu. Tumenye ũrĩa tũgwĩka na mbembe icio. Rĩu mbembe icio rĩu nĩ irio. Tumenye tũgwĩka nacio. Itikagĩe na aflatoxin. Na mbembe icio idryo to the right moisture content ĩrĩa yagĩrĩirwo atĩ no cikare citegũthũka. Na rĩu mũbama ndarĩ na tekinoronjĩ icio. Ndarĩ na Andũ arĩa mena tekinoronjĩ. tekinoronjĩ icio rĩ, assuming rĩrĩ, nĩ National Cereals Produce Board kana thirikari ĩthiĩ oroho either ĩonie farmers kũ dry wega, proper dryers, proper dryers na facilities na storage, which I will not advocate. Ndingiuga mathiĩ farmers maigage ma store mbembe, tondũ ona matirĩ na kĩndũ na makũmbĩ mau manene ma kũiga mbembe. Yo thirikari yaga kuongerera Professor. silos nĩkĩ? Silos icio nĩguo ngwendaga kuga mbere rĩ, ta mĩaka ta 20 kana makĩria mĩthiru rĩ, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie niĩ gũtwara arutwo ngamatwara gũkũ Nairobi, silos cia Nairobi cia kinya silos, ngathiĩ nginya Naikuru, matwara nginya Eldoret, ndigwĩciria nĩ njiguĩte Ĩngĩ njake. silos ciongereirwo na population ya Kenya hakuhĩ nĩ ndambũrĩte kahinda kau mĩaka ta 20 kana mĩthiru rĩ, population ya Kenya nĩ ndambũrĩte. No makũmbĩ no marĩa. Makũmbĩ no marĩa tũngĩgĩa na silos tũgĩe cigana ũna Mũrang'a rĩ, iria ingĩ twĩkĩre Laikipia rĩ, iria ingĩ twĩkĩre some other places nyingĩ. O nĩ cia Kenya Cereals. Hĩndĩ ĩyo na Kenya Cereals tondũ ĩna gwa kũiga rĩ, nĩ kũgũra yagũra na kũrĩa Eldoret rĩ, igatwarwo nakũ Na ikaigwo ũrĩa na kwagĩrĩire. ikaigwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo farmer ndarĩkoragwo ena kahinda ũguo ũrĩa aroiga, ndegũkorwo ena kahinda ga kũiga, Nyaga aroiga atĩ kahinda ga kũiga mbembe icio tondũ nĩ igũthũka. Acigetha immediately, ti responsibility yake ya gũciniaria, tondũ ndũ ekũniaria naki nyamũ ya moisture meter, na ndoĩ nĩ ndũ. Eh? Moisture meter. Agaciendia mbembe cironga cinĩ nyũmũ, cikoywo nĩ Kenya Cereals, igathiĩ ikadrywo properly, igathiĩ igastore kũrĩa Ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa kwagĩrĩire. Koguo at the end of the day ona Kenya Cereals no exportage mbembe. Professor, hau nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, these big boys tũraria ũhoro wao, CMA, CMA nĩ andũ mena mbeca, let's be honest. Mena kanyamũ. Mena kanyamũ. Waiga CMA Kahiũ. Nĩo Mena kahiũ. Nĩo So, Cereals, yeah, Cereal Millers Cereal Association, Millers, eh. Andũ aya nĩ andũ makoretwo na mbeca, so what they normally do, and rĩu gũkũ nĩ kũrĩa rĩu ithuĩ tũtangĩhota twĩ Aria biũ twĩ arĩmi tondũ gũkũ anini. nĩ kĩmũrĩ. Andũ aya mekaga ũguo ĩ, mbembe cioima mũgũnda ĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ na moisture meter gũcheki, o matiendaga kũmenya. So you'll find gũtirĩ ndĩ farmer akenda kũndirwo na mũrĩmi mũnini, tondũ rĩu nĩ ũkũmũhe thĩna, no mũhaka ũthiĩ ũgĩthecaga ũgunia ũgunia ũkĩroraga ĩno ĩkĩra ĩno ruta ĩno, but the big miller egũka oiga nĩ cigana kuga ciĩkĩrwo hau ngari ĩthiĩ wĩ bridge ĩthimwo nĩ kiro cigana nyita pa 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 pa. Why? Tondũ andũ acio mena kĩ? Mena dryer. Mena dryers na mena nginya makũmbĩ mao ma kũiga. Nona so us to compete with them ti raithi. Ta rĩu twetereire mbembe ici tũraheo haha nĩ thirikari. All small millers are waiting like this, eh? No igua thuri ya mbembe iria menacio, they can even go for 3 months actually ona matarĩ na mbembe cia thirikari. So we are telling government, calm down, tuikare thĩ, fund us. We know we are business people. Give us that thing tũhote gũcompete na andũ aya, because eventually megũikara matũikarĩire. You see, there are people controlling actually the market. Andũ acio mangĩkorwo nĩ mathiĩ North Rift yothe nĩ makĩgũra mbembe ĩ, we as small millers tũgũkĩruta mbembe kũ? Koguo That is koguo one. thĩna wanyu nĩ baita, ti atĩ wa ngeci kana wa njikũ kana wa ngio agũre raithi. Oh, no, ti Ĩ tondũ rĩrĩ mũndũ kana nĩ acio mirasi acio ũragweta rĩ, ona korwo nĩ megũtũmĩra mbeca ciao ithuĩ tũgũre Raithi mũno. Raithi rĩ, twĩna ũhoro kana ona inyuĩ nĩ mũkũhinga? Aya, rĩu rĩu reke ngwĩre, hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra. Bata nĩ ngima. Hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra, mũthuri ũyũ. Nona ũguo ũrarora e farmer, don't forget a farmer is a trader like me. Ngĩpull my profit and loss account, onake nĩ arapull yake nĩma. So I also have to look at nĩha rũhũthĩire rwakwa. Atĩ Nwanyita? rũĩ na Exactly. Ũcio farmer ũraigua ũkĩarĩrĩria ũhoro wake ĩ. Niĩ ndiramwarĩtie Reke ngwĩre- tondũ No, no, nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Ndikũenda ndaruta wĩra wakwa. Ũcio farmer ũraigua ũkĩaria ũhoro wake ĩ. I'm not against the farmers, actually. Even me, in a way, I'm a farmer. But tũrenda twambe tũiguane atĩrĩrĩ, ona mũrĩmi agĩthiĩ kũrĩma mbembe ara ena mathabu make ekĩte. Niĩ ngĩthiĩ kũiga gĩthĩi gĩakwa ĩ, na niĩ ndĩna mathabu njĩkĩte atĩa? Wĩnamo. Njĩkĩte. Koguo ĩ, I don't see nĩkĩ interest ĩkoragwo nene so much on the farmer more than the other parties. The value chain yothe ya mũtu ũngĩthiĩ kũrora ĩ, always is about protecting the farmer. Now nĩ mwakĩ protect the farmer, who is going to protect the consumer? Forget about us millers. Who is going to protect the consumer? Tondũ farmer ũcio nĩ angĩthiĩ nĩ akĩendia mbembe 3200, nĩguo mbembe ĩkĩnginyĩra gwakwa factory ĩranginyĩra na 3700, tiguo? To he broker haha gatagatĩ. He broker. No mwaka njĩke costing yakwa na njĩkĩre ona niĩ margin yakwa. Kuma hau, mũtu ũyũ ndĩrenderia directly consumer, nĩguo mũrĩi. Mũtu ũyũ ndĩrathiĩ ngatwarĩra distributor. Distributor. Distributor nake ahũre margin yake, nĩguo retailer nake athiĩ oe mũtu ũyũ nake ahũre margin ya. So can you imagine mũtu ũyũ ũgĩkinyĩra consumer ũkũmũkinyĩra na mbeca cigana? Consumer But now the problem, angĩgũra mbembe athĩe atware gĩthĩi? There is no problem. Ĩyo nĩ option yake. Tene nĩguo twekaga, niĩ ona nderetwo na mũtu ũcio wa Nĩwona ũrĩa wa wĩna hinya kaboco. wega? Rĩu Hau nĩho tũkugaga atĩrĩrĩ. No nyita. So what we are saying in short, tũroiga atĩrĩrĩ, as much as farmer nĩ arenda kwaga protected ĩ, also look at it, there is the consumer there who is your brother, who is my mother, me gĩcagi na no gũkorwo na mũtu ũyũ, they cannot even manage to do what, matingĩ manage Na nĩho kũgũra. Njũririe wakiri kuma o tũkĩanjĩrĩria, laws cia gũ protect chain ĩno ĩhana atĩa? Tũgũkorwo tũgĩka atĩa atĩ ugire kaingĩ thĩna witũ nĩ atĩ mũmera ũgĩkũra nginya rĩrĩa ũragethwo tũtikoragwo twĩcirĩtie ũgeka atĩa? Ũgekwo atĩa wagethwo? Wagethwo. Magavakando maya tũrerirwo tũhande mahũrĩtwo na mbombo bũrũri ũyũ rĩ, tũĩ mũtĩ no kũigua mũndũ arauga ena mĩtĩ 12,000, no tũtiramenya rĩrĩa mũtĩ ũgakinya kũigana wa kũgethwo rĩ, tũgeka atĩa naguo? Nĩ njĩtĩkĩria o hanini njikĩrie, ngĩcoka nĩ ngũkũhe karũgano o kanini gakwa kahingo ndarĩmĩte ngano. Reke tũikĩrie. Ũrĩhe mweke wa kwaria ũhoro wa